itua-inĩ rĩa kũrugũria mũhiano wa mũthure Almano uria warehire injiri bũrũri-inĩ wa Kenya na uria wetanĩtio na thukuru ũyũ amu niwe mwambĩrĩria anyitanĩire na kĩũngano kĩa amwari a missionary ya Consolata. Vice Chancellor wa Pioneer International University Dagĩtarĩ Gideon Maina agĩtarĩria uria mutaratara mweru wa gĩthomo ũkuruhanĩtie mathomo ma university. Toria thirikari iheaga private universities ciana ciayo uria cirathi na mbere, government sponsored students in private university. Noguo turenda in the next 1 year or 2 years tugena government sponsored in private technical training institutes. Chancellor wa Pioneer International University Dagĩtarĩ Peter Muga agĩtarĩria kĩrĩa gĩtũmĩte agĩe na wendo wa kũnyitana na thukuru cia kothi cia moko. To make people in this region come to appreciate that the majority of us happen to be who we are because of the good work that was done by the missionary. Gũkwa mwaria nĩ maciaro ma wĩra mũnene wa kĩũngano gĩa Consolata Sisters ta Francis Muthaura magĩikia kamũhwa. They taught us catechism, provide us with education starting with the primary schools, later secondary schools and the teachers colleges. Ũnyitanĩri ũyũ ũrongoreirie gũtua arutwo arĩa mathomagĩra thukuru ũyũ wa kothi cia moko kwambatĩria mathomo mao na njĩra ya mwanya. I would like to see a technical university that is like no other, where young people are molded to be future innovators. Ũnyitanĩri ũyũ ũrongoreirie kũhe mweke arutwo arĩa makoretwo magĩthoma kothi cia moko gũkũ thukuru-inĩ ũyũ kwambatĩria mathomo mao na gũkorwo magĩthoma kothi cia degree o gũkũ cukuru-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.